Harĩ mbĩtĩka ici iria irarĩ cia ikereka rĩa gatatũ, Waire arahũthĩrire ihinda rĩa mathaa merĩ, ndagĩka 48 na sekondi 11 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Aracokirwo nĩ Ephantus Nyaga ũrĩa ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ, gũkũ nake Joseph Gĩcerũ makĩhota gĩkĩro-inĩ gĩa athaki njorua kana elite category. Nĩ kũhĩtũkĩra mbĩtĩka ici anyiti itemi na atabania marakorirwo magĩikia matata mao ma ũrĩa mũthako ũyũ wa ũtwarithia wa maithikiri ũkoretwo ũtiganĩirio nĩ thirikari, ona thengia wa gũkorwo nĩ ũkũrĩte bũrũri-inĩ tiga ũtekagĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Woka mwena wa mĩithikiri, hau no tuge thirikari support yake ĩthĩ mũno, ũguo iche yagĩrĩirwo kuongerereka. Funding ya sports kwaria ma nĩ koretwo ĩrĩ thĩ mũno kuma kwa national government, na ntondu ũguo kona nginya harĩ county government ĩrĩ thĩ, no mũno nĩ tũkwenda tũmorie arũgamĩrĩri a mĩthako mamenyage mĩthako ĩno ĩngĩ ũrĩa ĩthakagwo, tondũ aingĩ matirĩ na knowledge. Maugĩte ona thengia wa kĩranĩro gĩa kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ na kũrehe mbĩtĩka cia Afrika bũrũri-inĩ, gũtirĩ kamwene nĩkonekete ga kĩranĩro gĩkĩ gũkinyanĩra. Nĩ mabatiĩ gũsupport, no mũno nĩ marĩ gũkũ last year na makiuga gũkũ ona nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo ĩrĩa ĩgwĩtwo Africa Mountain Bike Championship, nĩyo tũbatiĩ tũrĩ ng'ang'ana mũno yũke gũkũ, no federation nao tũkũmahoya mũno mekĩre maũndũ macio mũno mũtwe, nĩgetha marore atĩ ũrĩa megũtindĩka the county government na national government, nĩgetha tũhote kũrehe mathako macio ma Afrika haha. Mbĩtĩka ici haragĩrĩrio o mwaka na itanya rĩa gũkũria taranda matũũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ wa Narumoro. Cycling as a sport, cycling as a means of tourism, bringing in sport tourism, but also cycling as a means of giving the young people an opportunity to develop, to gain skills, to grow their confidence and to find a route out of this area. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.